Tabarĩra itũ ya Ũria Ndagĩtarĩ. Happy birthday to all of us. Oro na niĩ ngwĩciria ingĩtua gũtara career yakwa ya television, ona niĩ no njuge happy birthday to my TV career, 10 years, yes. No rĩu wacitaranĩria cirĩ cia media, ona niĩ ngarora 16. No gũkũ ũguo thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ tũrarora 10 years and also Inoro TV 10 years. Koguo nĩ tũthongete na tũgathiĩ tũkũrĩte o tũgĩkũngũagĩra mĩaka ĩno 10. Nĩ njũĩ hihi ta rĩngĩ kũrĩ kana thaa ici nĩ hĩndĩ karaikarĩra kĩgeranio na gaciarirwo Inoro rĩkĩambĩrĩria, but now cikako junior secondary, 9 years. Junior, around there. Class Nĩtiguo 6. Kũrathi Ĩni. class 6. Hĩndĩ kareka KPSEA. Keep, ah, Ero KPSEA. KPSEA, yes. Ah, okay. Na thaa ici angĩkorwo nĩ ũguo nĩ ũraririkana atĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrabatara kũmarora mũno. Tũrenda kũrora atĩrĩrĩ, ciana nĩgetha cieherie guoya wa kĩgeranio. Ciana iria ireka KCSE, nĩ kũrĩ KPSEA, nĩ kũrĩ KJSEA, yes. Na icio nĩ ithatũ. Nĩ ithatũ. Cia Kwĩna KCSE. KPSEA. KPSEA. KJSEA. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ ya KJSEA? Ya junior. Ya junior arĩa secondary. Marathiĩ senior rĩu. KPSEA. KPSEA nĩ arĩa marathiĩ junior secondary. KJSEA nĩ arĩa marathiĩ senior high school. We we we. Rĩu tũrehe arĩa marakĩrĩkia form 4. Rĩu igerio nĩ maita matatũ rĩu thaa ici. KCPE no amenya nĩ ĩragĩthirire. Yes. Nĩ yagĩthirire rĩu. Rĩu no KPSEA kĩrĩ ho. Rĩu class 6 ndukũ ici mareka national exam. Atĩ atĩa? Rĩu ndukũ ici nĩ mareka makinya national exam. But and how so far, no twende aciari matwĩre so far system ĩno ya CBC, system ĩno ĩracenjirio KPSEA, KJSEA, ĩratũtwara atĩa? So karibu, Mr. Maina. Thank you very much, Mungu. Yes. Ndakena mũno gũkinya mũciĩ wa Inoro. O tũgĩnotana. O tũgĩnotana. Tũgĩkinyia mĩaka 10. Mĩaka 10. Ona ndũnagĩtwĩra happy birthday. Happy birthday, happy birthday Ũria Ndagĩtarĩ na Inoro TV na andũ othe a Royal Media. Mĩaka 10 ti mĩnini. Wathiĩ na kũu nja woka tabarĩra-inĩ itũ, how is the receivership na feedback? Glory Andũ to nĩ marathoma na njugaga kĩrĩa mũreka kĩega nĩ gũcenjia the society, tondũ njugaga nĩ mũkoragwo mwĩ focus na society icenjie na society ĩmenye maũndũ maingĩ. You are doing so well nĩ gũcenjia society ĩno, tondũ njugaga atĩrĩrĩ, kanyoni karĩa hĩndĩ ĩrĩa mũtitũ wambĩrĩria kũhĩa rĩ, onokorwo ũkua drop ĩmwe ya maĩ, ũgathiĩ ũgaita nĩgetha mwaki ũyũ ũhore. Koguo society rĩ, ũguo tũramĩteithĩrĩria rĩ, ũkanyitĩrĩra hanyu, ũcio ũngĩ nake akanyitĩrĩra hake, tũkona good society, yes. Okay, ũguo nĩ wega. Angĩkorwo hihi ta rĩngĩ ũrĩa tũrathiĩ nĩ ũguo, nĩ njũĩ nĩ tũgũteithĩka maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩguo. So ciana igĩka kĩgeranio. Yes. Yes. Maguoya tugaga atĩrĩrĩ, rĩmwe no wega maguoya magoka ĩ, no kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kũdeal namo, tondũ hĩndĩ ĩno ya igerio rĩ, maguoya makoragwo me maingĩ mũno, na rĩngĩ he aciari nginya mambĩrĩrie gũkĩona ciana ciambĩtie gũcenjia. Maguoya nĩ maingĩhĩte mũno na maragĩũka nĩ ũndũ wa this exam period, na guoya na mũndũ ndweheranagio mũno. Ona kĩrĩkanĩro rĩ, ngwĩciria kĩrĩa gĩatũkanirie mũno rĩ, kiugaga "Don't fear", na gĩkauga rĩngĩ "Ndũgetigĩre", na rĩngĩ gĩkauga na Gĩthũngũ, "Do not be afraid". Ngiugĩte na maũndũ maingĩ mũno, tondũ ngwĩciria guoya rĩ, guoya nĩguo wanagiria tũkinye harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkinya. Twĩragwo guoya nĩ iherithia. Yes. Nĩ ũratara ũkĩrĩ na iherithia rĩa guoya, na rĩu rĩkĩrĩ na mwana, na nikĩo tũyũkire kwarĩrĩria ũhoro ũcio wa guoya, nĩgetha andũ matige gwĩtigĩra. Igerio nĩ ciroka. Ta rĩu ndarora mwana wanjĩrĩirie kuma class 1, arathiĩ e class 6, nĩ hĩndĩ eka kĩgerio, ekĩte igerio nyingĩ mũno. Ona ũngĩtara igerio ithatũ o tamu rĩ, igerio igĩrĩ o tamu, gĩa kwanjĩrĩria tamu na ya kũhinga, icio nĩ igerio nyingĩ mũno mekĩte. Nĩ kũrĩa rĩngĩ arona tarĩ national exam, tarĩ ũndũ ũkĩrĩ mũnene, na ciana cigũbatara cimenye kĩgerio gĩkĩ cireka no ta no maũndũ marĩa matũrĩte mabundithĩtio. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrauma nja ya ũhoro wa ũrĩa mabundithĩtio. Nĩ rĩmwe magĩtigĩrire, ũgakora mwana athiginire moko nĩ gũkũ akona itire thigino, ũngĩ nginya ndarakoma ũtukũ nĩ ũndũ wa guoya. Abatara ciana o harĩa mũrĩ, we wothe ũreka kĩgerio, ndĩrenda gũkwĩra kaka ti kahinda ga gwĩtigĩra, na angĩkorwo nĩ ũĩ rĩtwa rĩaku, kĩũria kĩa mbere gĩgakorwo, "What is your name?" Ah, kwandĩka rĩtwa rĩaku. Angĩkorwo nĩ ũĩ rĩtwa rĩaku rĩ, Nĩkĩ? ũkĩambĩtie ũkahĩtũka ũkĩrĩ na maki. Koguo ndũgũbatara kwamba gwĩtigĩra ona wanengerwo karatathi kau kaigĩrĩrwo hau. Na then ndonire arimũ makĩrwo matigacoke kũmark ta tene. Thikũ ici makamba nginya kũrora intelligence ya attempt of answering the question. Intelligence ũguo uga kũ answer nĩ date ĩrĩkũ, nĩ rĩtwa rĩandĩka, tondũ kũrĩ ciana itoĩ kwandĩka rĩtwa rĩao. So thikũ ici gũtikoragwo gwĩkĩrĩra mwana zero. Yes, nĩ ũkoraga mwana agĩa na anxiety, anengerwo karatathi ambia kũinaina, ambia gũthithina. Ambiri kuoya nginya anjĩrĩrie iratathi e namba 50 ya ithabu, ndarĩ ara nginya ararora nĩ nginya rĩtwa rĩake. Kana ageka ta ithuĩ ũrĩa twĩkaga, kwamba kũrora tũmaũndũ tũrĩa tũhũthũ. Ĩni. Acokia tu marĩa maritũ agaikara namo. Rĩu ĩni, rĩu no rĩabatara, tondũ ciana nyingĩ nĩ iriganagĩrwo nginya nĩ index number gũtiki harĩa ũguo, agateng'era na maũndũ maya mangĩ, no no yareka ũguo nĩ anxiety rĩngĩ nĩ ĩkĩte guoya ũyũ nĩ wambatĩte igũrũ mũno nginya ũgatuĩka anxiety, na koguo arabatara gũ cool. This is the time, the best time rĩu mwana cool down right now. Tiga gwĩtigĩra, kĩerio nĩ gĩakinya. Ndũngĩũrio ũrĩa ũreka class 6 KPSEA, ndũngĩũrio kĩũria kĩa mwana wĩ grade 7. Ũrorio maũndũ marĩa ũthomete, na angĩkorwo nĩ wĩkĩte igerio icio ciothe na ndũrĩ wanyita noti rĩ, ũretigĩra nĩkĩ? Githĩ ndũtũrĩte ũhĩtũkĩte? Koguo hatirĩ na kanya ga gwĩtigĩra ciana, na gũtirĩ na kanya wĩnako ga kuga atĩ ndũkũhota. Towe tu, kwĩna ciana ingĩ thĩinĩ wa bũrũri cireka the same exam, mũthomithĩtio the same, ona kĩrathi kĩu ũkoragwo mũkoretwo mwĩ ciana nyingĩ mũgĩthomithio, na koguo gaka nĩ kahinda gaku rĩu ga kuga atĩrĩrĩ, it is the best time. Yuga everything is through the process. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtũra ũtekũgerera the process. Process yugaga atĩrĩrĩ, no nginya ũthiĩ ũgerere kahinda ta gaka rĩu ũrĩ we wĩ mwana, tondũ ũrarĩ kahinda ga gũthomithio. For you to go to the next stage, no nginya undergo this exam, ti nigetha ĩkuonithie you are a failure. You are not becoming a failure. Nigetha ĩgũteithĩrĩrie ũingĩre kĩrathi kĩu kĩngĩ. Koguo gaka ti kahinda ga kuga atĩ niĩ ndingĩhota. It's just a process nigetha ũingĩre kanya kau kangĩ. Tiga gwĩtigĩra, ĩka ithabu rĩrĩa ũrĩa ũtũrĩte ũthomithĩtio ũtarĩ na kĩrĩa. Na guoya. No tige ihenya. Na nĩ ngũka na kĩũria. Yes. Aciari, nĩ mwĩkĩte wega nĩ mũrĩhĩte school fees. Nĩ mwĩkĩte wega nĩ mũmaintĩte ciana in everything. Nĩ njũĩ thaa ici kũretagwo ageni aingĩ mũno, tondũ ona nĩ thiĩte macukuru maingĩ mũno marĩa ndĩretagwo kũ motivate ciana na kũma mentor bara. Harĩ ciana ici citũ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ aciari twagaga gwĩka magatũma ciana citũ igĩe na anxiety makĩria, na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkorwo hihi ta rĩngĩ he mwana ũrakoretwo nĩ ũndũ, na ngiuga ũũ ndĩrageria kũrora nginya hihi ta rĩngĩ mwana ũrakuĩrĩrwo nĩ mũciari, mwana thaa ici nginya mahithĩtwo maũndũ nĩgetha matikambe kũmenya, nĩgetha mahote gwĩka kĩgeranio. He aciari ũĩ reckless, ndarĩ aragũrĩra nginya mwana indo cia kĩgeranio. Haya, principals angĩ nao nĩ ta makorwo matũmĩtwo nĩ Waing'a kahinda-inĩ ta gaka, nĩ hĩndĩ maraingata ciana magĩre balance, tondũ nĩ maramenya it is mandatory for the exam to be sat on. So nĩkĩ, what, how can we support them? Niĩ ona nĩ ingĩenda mũno tũrore ũmũthĩ, ona gũtuĩka ti kuga atĩ points iria ingĩ wĩ nacio ti relevant, no, but how do we support them? Thaa ici ciana rĩ, njugaga kĩndũ gĩtagwo kũmũha assurance. Nĩ ciana nĩ tũrakĩrora maũndũ marĩa maingĩ na nĩ twĩhokeire ciana mũno. This is the best time ya kũhe mwana assurance, kũmuonithia nĩ ekũhota ũndũ ũcio. Assurance. Yes. This is the best time. Gaka nĩ kahinda karĩa kega mũno ga kuonithia mwana atĩrĩrĩ, kaũndũ kau ũrathiĩ gwĩka rĩ, I'm part of this process. Na aciari arĩa irresponsible mataramenya nginya ciana, nginya nĩ nginya he mũciari ũtaramenya mwana wake nĩ areka kĩgerio. Aya, by the way, ndũria athuri aingĩ thaa ici matakĩũĩ, they don't know. And even mothers, niĩ no ngwĩre na hey, my God, andũ matuona oha, but Ngai akorwo atũhete responsibilities ingĩ. Nĩ ndĩkuonia mwana Ngai anahe responsibility yake, and the mother ona ndamenya mwana arĩire kĩ, like ona ndarĩ kũu ka mwana athi kũ, yani nĩrona aciari reckless na nĩ ĩrĩa ya kũ-decide. Nĩ maita maingĩ nĩ twendete kũigĩra nĩ koragwo ĩ nĩ generational curses, ĩ anga nĩ psychopatterns, anga nĩ na family tree. Gũtirĩ. By the way, maũndũ mamwe maina, it's not even about witchcraft, it's decisions. Decisions. So rĩu niĩ nĩ njũĩ to athuri, niĩ nĩ njũĩ mũciari ũngĩũria thaa ici mwana wake eku ekĩrire kĩ, ethambire rĩ, matiũĩ, na nĩ atumia. No kanja kaũndũ kau ga kuga atĩ nĩ kũrogwo ndarogirwo, wamenya nĩ warogirwo, wekire atĩa? We ndũgĩthiĩ ũkĩhoerwo tondũ It's a solution. Tondũ Spiritual. Yes, go to the spiritual. Nĩ wamenya Solution, yeah. ũngĩmenya atĩrĩrĩ, ta rĩu uga ũngĩmenya wĩ mũrwaru, nĩ ũthiaga thibitarĩ. Wamenya, tondũ aciari nĩ makoragwo na blames nyingĩ mũno, niĩ nĩ ndekire, nĩ kũrĩa ndarekereirio, nĩ kũrĩa itathomithirio, we nawe rĩu ũrenda kwaga gũthomithia waku nĩgetha agĩkũhuane kana tondũ nĩ ndigagwo mũno kaũndũ kau ga aciari kũ pass blame, ĩhĩ niĩ nĩ kũrĩa ndekirwo na We rĩ, tondũ wekirwo ũguo rĩ, nĩ atĩa ũreka nĩgetha ũthondeke? Tondũ nĩ ma nĩ tuge nĩ wagereire maũndũ macio, we rĩ, nĩ atĩa ũgeretie gwĩka? Tondũ sometimes nĩ ĩkoragwo ũgakora mwana mũciari, ũgakora mwana ti kũrĩa aciari ake magĩte, nĩ kũrĩa aciari they are very irresponsible. Ti kũrĩa mwana ũcio tangĩgũrĩrwo geometry set, ti kũrĩa tangĩgũrĩrwo clipboard, no ũgakora he mũciari ũcio ndarĩ na shughuli, ndakorwo na shughuli na ti mbeca. Nĩkĩ? Ona agire ciringi 100 What ngĩa. happens? Ũrenda kũnjĩra no njikare haha na ndirĩ ndĩramenya nginya maybe ka vest ya mwana wakwa nĩ thirire? Ndirĩ ndaget theory atĩrĩrĩ, Maina, nĩ watiga mũirĩtu e pregnant. You don't even know agathi maternity atĩa. I mean, No amenya aramba kuonania irresponsibility. Exactly, and even the mother. Tondũ nĩ njũĩ atumia, ndakwĩra niĩ no nguonie ũũ, nguonie kesi tangĩenda kumbũrania haha. They don't care nginya kana kaigana ũũ kana nĩ karĩire, ona no agũtigĩre we athi kũrĩa arathi. So one day ndamwĩtĩire cibũ, ngĩmwĩra ti ũyũ ũgĩtĩinagwo ũũ, ndũgũtũtigĩra ciana haha atĩ wĩcirie rĩu tondũ atĩ we are friendly with kids, rĩu wĩcirie atĩ nĩwona dump site. No Gũkĩrĩ take your responsibilities. Kwĩ mũthenya ũngĩ nginya ndaingĩrĩte ngari matatũ. Mũtumia araingĩra ngari, she knows very well ndarĩ na nĩ amenya rĩngĩ ndarĩ na mbia, but instead of ya gũkorwo ena mwana, ena kana kĩndũ gĩa 4 years, arambi kwaria ũru, kũrumana. No, rĩu rĩ arauga, "Mnilipieni kama mnataka kunilipia." Rĩu ndauga atĩrĩrĩ, thĩna ona ti kũmũrĩhĩra, The thĩna nĩ ũrĩa attitude. aronia nginya mwana Thank ũyũ. you. The attitude. Aronia mwana ũyũ atĩa? Turera makangorora nake ndukamũcukithie, but everybody who was there nĩ amũrekire, nĩ amuonithie ti kũrĩa ũtarĩ na mbeca, ti kũrĩa ũtangĩkũrĩhĩra, ona nĩ tũgũkũrĩhĩra, nĩ tũkũ make sure nĩ wakinya kũrĩa ũrathiĩ, no tũtigwĩtĩkĩra ũguo ũreka, tondũ rĩu no ũronie mwana ũyũ waku atĩ no ekage ũguo, tondũ nĩ ũrona akĩrĩ unkept, no arora rĩ, nĩ aramenya ũrĩa areka. Koguo rĩngĩ no amenya aretua nĩ mũrĩu kana ndaramenya, no nĩ aramenya atĩrĩrĩ, ũrĩa areka tiguo kwagĩrĩire. Ndigire ciana kwa Wambui. So Ĩni. I'm okay. Ndatwara ciana kwĩ my sister, afu kwanja Ona nginya arĩa mamatwarĩte gĩcagi na ndoĩ ararĩa kĩ, na nginya indo cia kĩgeranio ndarĩ aramũgũrĩra. Na etio mbia akauga nĩ araheo pressure. Ũgakora mũciari nĩ atigire mwana okorwo nĩ gĩcagi, ndamenyaga nginya uniform ĩgũragwo kũ, na ũgakora mũciari ũrĩa atigĩirwo mwana nĩ aged. Thank you. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, kwĩ ciana igũthiĩ gwĩka kĩgeranio mena kĩndũ gĩo, ona amwe magatwarwo na helicopter, it is well. Amwe magatwarwo na school bus, it is well. Amwe magathiĩ magũrũ ta ithuĩ ũrĩa twathiaga harĩa City Primary School, harĩa Ainsworth Street Primary School na Gĩthendo na Mĩrĩgwĩti, it is well, tondũ gũtiagĩrĩire tũkinye Ngai harĩa tũkinyagia. But whichever way mwana agatwarwo ĩ kana agathiĩ gwĩka kĩgeranio rĩ, kũrĩ amwe mamenyete nginya mwana wakwa thaa ici indo cia gwĩka kĩgeranio ihana atĩa Yes, nĩguo. Na maũndũ maingĩ. So how can we support them nigetha nginya kĩguoya gĩkĩ ugire wambĩrĩrie na anxiety? Anxiety nĩyo tũire the main thing. So tũgũ support ciana citũ ciatia? Tareke twarĩrie aciari, tũmorie atĩrĩrĩ, Maina, thaa ici mwana akorwo hena mũciari wĩna mwana ũreka kĩgeranio rĩ, nĩũĩ ageka rĩ, nĩ ũmũgũrĩire indo? Nĩguo. Those are the questions. Nĩ Tũgũcoka. Nĩ amenyete indo iria irabatarania. Nĩ ũmenyete arahũthĩra rĩu maũndũ nĩ macenjirie. Clipboard iria twahũthagĩra tene ticio cihũthĩkaga thikũ ici. Nowadays mendaga clear clipboards nowadays. Ona gwĩ kũndũ kũrahũthĩrwo laptops. Yes. Ndĩronire cukuru ĩmwe na gũkũ Karen, ndĩrauga ĩ. Ni maũndũ magĩcenjirie, ti ũrĩa twathomaga tene. Rĩu ĩ wĩ mũciari weri, nĩ atĩa ũharĩrĩrie mwana waku gwĩka kĩgerio? Ũhũima. Kana nginya mwana ũcio gokagĩra nginya ndarĩ na breakfast kĩroko kĩu, na nĩ ũmenyete wega kuma Januari mwana waku nĩ areka kĩgerio. Ona gũkĩrĩ athuri marahũrĩrwo matarakĩoya thimũ akĩririkania indo iria mwana arabatarania. Rĩu kwanja kaũndũ karĩa kandakaragia, kwanja ũkore nĩ mwana ũramũhũrĩra thimũ. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ nyina ũgeririe kũmũhũrĩra ndaroya. Ũgakĩhũthĩra weapon. Rĩu Tũgũka oi mwathani maciana citũ, Ngai amũteithie. And from Inoro TV, as we celebrate 10 years, and from tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ, we wish you all the best, tondũ haha tũdilaga na health, koguo we are concerned about your emotions, your mind, your soul, your spirit. We are concerned about your body, physical, ona nginya nutrition, nigetha mwana ũcio agagĩthiĩ kĩrathiĩ mũhũnu, tiguo? Nĩ tũracokereria gĩcunjĩ-inĩ. Ciana, korwo nĩ mũratwĩrorera, mũngĩenda gũsapotwo atĩa mũgĩthiĩ na mbere na gũikarĩra igeranio? Nĩ tũracoka gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ, ndũgathiĩ hanene. Woza woza. Hey, ati nini? Ati nini? Eni, ati niye getwo Jonato Gikonyore. Na niye getwo Sess the Fiesta Girl. Kurehagira show ya mwanya muno itagwo Mwigangaro. Na twi haha gucokia ngatho cia mwanya muno ni undu wa gukorwo wina ithuĩ miaka 10 ya umemerekia. Kuri mafans maitu mothe handu hothe Kenya ya Roma ona diaspora tukaiga ithuothe happy birthday Inoro TV. Itagoko kumago. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Food Fiti imenisaidia mimi kama mama mboga, haswa pia kwa kupata kipato imeongezeka. Vile kitambo ungepata nilikuwa nauza tu mboga kidogo tu, unapata ni sukuma na spinach, but sasa tumeongeza variety. Kuna msheveve, sukuma na pia customers wameongezeka. Afya bora huanza na chakula bora. Niĩ ta mũjumbe wa DRGK Kariuki nĩ ngwendithĩria arutwo aitũ othe a grade 6, grade 9 na form 4 success in your exams, na ta ũrĩa Nelson Mandela augire, education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kũmwendithĩria hinya wa Ngai na mũhote gwĩka igeranio wega na mũhotane. Ngai amũrathime. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre mũthenya wa kana tarĩki 30 wa 10 mweri ũyũ. Ndũkanage kũnyitanĩra na Beth Kimani kuma Overstone Properties akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe? Niĩ na niĩ ngetwo Joy wa Macharia, na tarĩki 31 nĩyo 31st ya mweri wa Oktoba, Inoro TV twĩna good news. Guess what? Andũ a Sagana nĩ tũroka Sagana tarĩki 31 mweri wa 10 gũkũ Nocras Riverine Sagana. Tũgakorwo na aini aingĩ mũno. Wopire mũtwe wa gĩtha. Inoro at 10. Mĩaka ĩyo yothe 10 we wĩ wa bata, we wĩ wa goro. Niĩ Jonato Gikonyore ngakorwo ndĩ MC waku na tumagarĩtio nĩ atangathi arĩa wendete na njĩra nene mũno a Inoro TV na Inoro FM. Watĩra tũgũthekerere rĩ, tũkarĩra ũũ na mwaga ũyũ nĩ ũgakorwo Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Inoro at 10. Karibuni sana. Ndirĩ ndariganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ, 10 years anniversary, happy birthday Inoro TV. Thengio nĩ gũtũkenera. Nĩ tũthiĩte ũguo tũgaceranga field, tũtiroĩ nĩ mũtũkenagĩra ũguo. Ah, he kandĩrangenirie mũno, tũrakorire handũ ĩkĩruga chapo keno ĩratũra kwanja nĩ mũmboaga mũno mugĩte atĩ topic nĩ mũgatwarithia na mbere, mũcoke gwetha mathaa nĩgetha mũkarĩkia topic. That was very genuine, tondũ ti ũndũ tũramũkũcĩte, so nĩ tũmũthikagĩrĩria na nĩ wega gũthikĩrĩrio ũgĩ-criticizewo. It really helps you. Koguo nginya no njĩre nginya ciana iria mũreka kĩgeranio, waigua mwarimũ agĩgũ criticize handũ, ndũkaigue thĩna, ĩtĩkĩra tu kũrorana nĩgetha ũrore nĩ atĩa, pressure nĩ ĩrĩkũ wĩnayo, kana hihi ta rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ marakũgiria wĩke kĩgeranio wega. Aciari arĩa tũreka igeranio, ciana citũ ireka igeranio, tũramasupport atĩa? Hau nĩho tũraria na Mr Joseph Maina, child psychologist, atĩ ũyũ athomete mind ya mwana akamenya yendaga ũũ this stage, this stage. Ũroraga mwana nginya wa how old, Mr Joseph? 22 years. 22 years. 22 years. And 22 years nĩ mũndũ oire gĩbandĩ. Ena gĩbandĩ. Ona nginyagia njohi nyingĩ ciĩragwo not above 18, 18 years. And then 21. Mabũrũri maingĩ nĩ 21. Yes. Gũkũ Nowadays ndiũĩ twekire 18 twakinyirie nĩkĩ. 22 years, tugaga mwana tũkinyagia 22 years nĩgetha rĩu mwana akĩingĩra. Nowadays tũtwaraga nginya 22 years tondũ mwana ũcio bado akoragwo e under the umbrella of ya mũciari. By the way. Ciana nyingĩ ũkoraga ona mĩaka ĩyo rĩ, bado arĩ high school kana e university, ndarĩ ararĩkia gũtuĩka independent. Nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩmakava, tondũ ndangĩhota kwĩ-govern we ika. Rĩu nĩkĩo tũmekagĩra under that umbrella othe, tũgagĩtua tũkĩmatua no ciana, no cikĩrĩ o ciana citũ. No ti gũkiuga o icio wa 22 years ĩrakiuga niĩ ndĩrakĩona e mwana. Tũrauga that age tũmoyaga ũguo tondũ me ũreri-inĩ, ndarĩ arekio gũkorwo atĩ nĩ arekereirio gũkorwo nĩ aragĩka maũndũ make, tondũ ũngĩrora nginya the education system, ũkoraga nĩ hĩndĩ ĩyo mwana ararĩkia mathomo make, nĩguo ararĩkia. No rĩngĩ nĩ system nowadays mwana arĩkagia form 4 na 18 years. From 18 years is the 4 years cia campus. Mwana ũcio agĩkorwo rĩu akĩrĩ independent, nĩ egũgĩthiĩ na maũndũ macio mangĩ. Rĩu hau nĩho tũgwĩkagĩra bracket ya ciana. Na no wega na he kaũndũ waria ga bata mũno, negative criticism ĩkoragwo ĩ ya bata mũno, nĩwe kũmĩkaga we, na nĩ wega mũndũ akamĩtake. Ona Jesu oririe andũ maugaga ndĩyo ngetha emenye both sides. Yes, rĩu nĩ wega ũgetĩkĩra ona wĩ ta mũciari rĩ, hĩndĩ ĩrĩa werwo kaũndũ gatanagũkenia na nĩwe mũciari. Gen Alpha, by the way, ti ta Gen Z. Ta rĩu nyonaga he kaũndũ South Africa makorwo challenge. Makaiga ciana haha thutha, then makekĩrĩrwo tũ patches, makandĩka who is the best, othe makaharũria he daddy, who is the noise maker, ta rĩu ta niĩ ndingĩaga, who is the disciplinarian, ĩyo mami witũ no hoe, tondũ mami witũ ona thaa ici anga nĩ mĩaka ĩgiragia thũũre tondũ atũrerete na na gĩboko. Na kuona ona nĩ gũteithĩtie. Nĩ gũteithĩtie. Has helped, That's eh? why we're here. Na gũtuonia ũco kũrũgama. Ami nĩ atuonire confidence na atũra ningĩ ona korwo ndĩrakũgũtha ningĩ ti thĩna, kwanja ũngĩahũrirwo na nja kwĩra thiĩ ũkagũthwo nĩgetha ũmenye kwĩrũgamĩrĩra. Like, stand up for yourself. So like twĩke challenge maybe nginya teyo maybe. You think so? Yeah, nĩ gũbatara nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, Magũkuaga we atĩa? makũĩ wĩũ magwĩtaga ũ. Ngai. Nĩ toguo wa Jesu moririe, manjĩtaga ũ niĩ? Ngai. Tokorwo magwĩtaga mwarimũ, tokorwo gwaku we Torĩa twĩtaga mami wĩka witũ Mrs. ũterwo. Budget. Eh, Tondũ nginya ciringi cokia ciringi o Ciringi ĩmwe. ya thikũ utarudisha. No nginya ũke nayo. Biũ. Magwĩtaga ũ? Rĩu nĩ wega aciari kwanja ũmenye ciana ciaku cigwĩtaga we, na ũtekuona ũkamenya kũringana kũrĩa cingĩikio gũkũ. Because by the way, Maina, thank you for that point. Ona ndigũkĩũĩ hihi ta rĩngĩ ngũkĩaragia ũhoro wa criticism generally, but tũgĩũka kũmĩciria oro tũkĩaragia ũhoro wa igeranio, ndũkariganĩrwo tũrenda kũ make mwana comfortable, na tũracaria njĩra ciothe tũngĩ make mwana comfortable. Nĩguo. I remember 2023 nĩ kwa flood-aga, gwĩ ciana itaikire igeranio. So this year mbura nĩ ĩcereirwo na nĩ tũramĩhoera. So kwĩna ciana itarĩ irathi. By the way, tũtikariganĩrwo nĩ infrastructure. Gwĩ ciana akorwo no rĩu nĩ gwakirwo na mahiga merĩ gwĩti tene gũtakĩtwo na mahiga. Cukuru ndathomeire mwaka ũmwe wa 96 rĩ, muonagĩra mbaũ-inĩ, mũkona mwarimũ Mr. Ndegwa agĩũka kũu Maru nĩ gwakirwo na mahiga merĩ. Nĩ gwakirwo. Nĩ gwakirwo, thank God. Na hihi ta rĩngĩ ngĩthomera ũcio Gĩthendu, nĩ thomire Gĩthendu Primary, nĩ twaroraga tũkarora nĩ mwarimũ ũrĩkũ friendly. He mwarimũ wetagwo Nyina Nyambura wa Hiramu, na Ngai amũrathime. Ithuothe nĩ twamwendete. She was very motherly. Ona wamenya ona ona ahĩtia wĩra ũthiĩ ũkario nĩ Nyina Nyambura, nĩ ũramenya nĩ egũkũ understand. So environment ya cukuru, arimũ, ya mũciĩ. Nĩguo. Maina, ndagũtigĩra. Nĩ ĩrabatara ĩkorwo ĩ synchronized wega Na yothe. Kũrĩ ciana ingĩ ciĩna gypsum ceiling-inĩ kĩrathi. No njugaga rĩu twakinya kĩrathi rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia na kĩrathi nĩ kĩmwe. Na kũrĩ ciana cierĩirwo laptop. Mr. Uhuru itona tukwendete ũguo, he laptop mweranĩire. Laptop ciana Cianengeranirwo. No cietereire. Ona last mile thitima matirĩ makinyĩrio. Yet kĩgeranio kĩrĩa gĩgakora mwana wĩna thitima na matarĩ thitima, it is the same. Kai, Exam. oi ma. In fact, CBC hau niho rĩmwe niho hamwe ĩragĩa na kĩrĩa, tondũ hota gũkora activity mwana araheo, rĩmwe nĩ ciana ciheagwo activity, ũkarigwo mwana ũyũ rĩngĩ wĩna handũ gũtarĩ Aki. nĩ ekũhota gwĩka this activity. Thank you. Na nĩ gũbatara gũkorwo na balance yothe. Koguo as well ona a CBC, curriculum based system, yeah. Nĩ gũbatara ĩkĩrore mwana ũrĩa ũtarĩ ũtaikarĩte wega rĩ, angĩteithĩrĩria atĩa nĩgetha tũgĩkorwo nĩ tũiganaine ithuothe, tondũ njugaga gĩthomo nĩkĩo gĩtũigananagia. Gĩthomo nĩkĩo gĩtũmaga kũmwe tũtingĩingĩria tiga nĩ gĩthomo. Gĩthomo gĩtũhingũrĩire. Rĩu kahinda gaka nĩ karabatara rĩu mũciari mũnyitane na ũkorwo rĩu this is the best time gũkorwo ũkĩportray virtues cia gũkorwo wĩ mũciari. Tiga ũrĩa wanakorwo hau kabere nĩ makũĩ wĩ mũru mũno, no tiga kuongerera ciana ciaku anxiety magĩthiĩ gwĩka igerio. Nĩ makũĩ we wĩkagia ũterwo na ndwĩragwo, tondũ nginya no this is the best time ũngĩnyitĩrĩra mwana waku. This is njugaga rĩu nĩ kahinda karĩa kega mũno mũciari ũrĩa nĩ kwĩ mũciari nginya ũtarĩ wahagi mwana wake. It's the best time you give your child a hug. Ona ndĩronete fan ĩramĩkagwo Facebook, makauga atĩrĩrĩ, "Have you ever hugged your dad?" Tũtingĩririkana. Ndũngĩrikana nĩrĩ. This is the best time ũrĩa ũtarĩ wa hug the father now, no kweho nĩ wega the father wĩtĩkĩre nĩgetha ũmũhe assurance atĩ you will do it. Ona to fathers, ona aciari The atumia. mother. Nĩ kũrĩ aciari matatũrĩrie kũmahug. Ona ndũngĩmũkuhĩrĩria. Aca. Ona mwarimũ ũrĩa mũgĩkoretwo wĩ nake rĩ, this is the best time mwana ũcio ũrabatara kuonio wendo mũno, nĩgetha onithio kahinda gaka nĩ ekũhĩtũka, nĩgetha onithio kahinda gaka nĩ kahinda gaka nĩ karahĩtũka. No tũngĩmũikania na kũu ithuothe rĩ, njugaga ndũmenyaga kũrĩa mwana aumire, ndũĩ kana nĩ ekũnyuĩte breakfast. He tũ story nyonete ndukũ ici tũthiaga twa rĩrĩ tũkoretwo twĩho, ũkona tũkoretwo twĩho TikTok, ũkona kamũndũ gathiĩ cukuru gakahũrwo. Kahũrwo rĩ, nake mwarimũ akarũmĩra kaone anga nĩkĩ nĩkĩ gĩatũmaga gacererwo, akarealize ona gakorwo gagĩteithĩrĩria mũciari. This is the best time rĩu wĩta mwarimũ rĩ, ona gũkorwo ũgũbatara, you need to be a mother now. Nĩ ũbatara gũkorwo rĩu we nĩ ũronania atĩ onawe nĩ ũranyitĩrĩra mwana ũcio, tondũ guoya no nginya tũrũe naguo ithuothe. Reke tũtige kũrekereria mwana e woika, tondũ rĩu mwana agĩtigĩtwo harĩa woika, atigĩtwo na andũ arĩa mararora igerio, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Wĩta mũciari ona hau ciana nginya cikĩinũka rĩ, ta mwĩre nĩ mũkũhĩtũka, nĩgetha ciana cigue nĩ koguo nĩ tũrahĩtũka. And then no tweherie pressure ya rĩrĩ maina witũ. We are not all A students. Ta rĩu na ndĩ haha he subjects ndanyitaga ĩ, ata mathabu nĩyo ndihithaga, it was a ni na tikwenda. And even today nĩ ũngĩhe kĩndũ very complex, kĩndũ ngũremwo nĩ ngũraca like ndanona, but the same brain nĩyo yanyitaga English A, history and government A. The same brain nĩyo ĩranyita chemistry B na biology B plus. You can tell biology ntwahotanaga ona kũgũra haha. So like, can we stop giving ciana citũ pressure, yani kũmenya atĩrĩ to mũhaka ũtuĩke wa mbui? Ona mũndũ ũcio tũthondekagĩra ngari nĩ mechanic, nĩ wĩra arutaga, ta macari ũrĩa tũroragĩra ngari kana Mr. MacD harĩa Kiambu Road, like no tũmonie that fear of pressure. Ndĩrenda ũtuĩke Maina, ndĩrenda ũtuĩke chairman Dr. SK, ndĩrenda ũtuĩke, I mean. Nĩ gũbatara rĩrĩ mwana ũcio nĩ abatara rĩu kũnyitĩrĩrwo na ũkamuonithia we wĩ no ũtuĩke kĩrĩa wanenda. No kahinda gaka kaigerio rĩ, Reke tũtige kũmahe pressure atĩ no nginya ũgatuĩka, niĩ nyenda gũgatuĩka kĩna. Na kwanja he kathĩna gakoragwo ho ka aciari arĩa kwanja makoragwo in the career. Aciari arĩa kwanja makoragwo in the corporate industry, tondũ mendaga ciana ciao cicopy kana cimodel ũrĩa mareka. Okorwo nĩ mathabu, okorwo nĩ ekĩte finance, endaga mwana kuona this ti hĩndĩ ya kũhe mwana pressure rĩu atĩ ndakwĩra gũkũ ndũkana mathabu no nginya ũgoka na igana. Gaka nĩ kahinda karĩa mwana arabatara kuonio atĩrĩrĩ, ũthiĩ wĩke kĩgerio, nĩndamenya nĩ ũkahĩtũka, that assurance. Tiga kũhe mwana rĩu pressure thaa ici, tondũ wathiĩ kũmuonithia ĩhĩ gũkũ ndakwĩra gũkũ warega kũnyita ĩĩ gũkũ ndũkanaingĩre. Mwana ũcio rĩu rĩ amba kũingĩra kĩgerio ena guoya. Kĩndũ kĩa mbere wamba wamuongerera guoya apart from ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo enaguo, tondũ akarigwo rĩu gĩkĩ ndagwa rĩ nĩ gũthama ngathama gũkũ kana ngathiĩ nako. Ũkoraga makomitĩte suicide. Yes. You've handled that. Tondũ aciari matirenda rĩrĩ, okorwo nĩ ũrenda mwana wakwa model rĩ, we nĩ atĩa ũplay part nĩgetha kũ model, tondũ rĩngĩ we ũkoragwo corporate world, nĩ ũĩ wega nduonekaga, nĩ ũrenda mwana akũ model, nĩ ũrenda mwana akũ model, no ũrenda aingĩre finance-inĩ atuĩke CSY finance, no we ndũkoretwo nginya ũkĩoneka tondũ wa mawĩra marĩa ũkoretwo wĩ namo. Koguo rĩ, njugaga ndukũ ici mwana arenda gũtuĩka DJ, DJ, mwache kĩatuĩke DJ. By the way, CBC nĩ maũndũ macio rĩu, nĩ maũndũ macio ma rĩrĩ, nĩ mwana arenda ena nĩ ona mwana nĩ atuĩka musical, no athake keyboard. Nowadays keyboardist nĩ makoragwo me wĩra. Ĩrarĩhwo o Sunday. Yes. Reke mwana atuĩke kĩrĩa arenda. Kanitha tũ contribute mbeca cia andũ a keyboard, we do. Ndukũ ici nĩ mekaga atĩ. Marĩhagwo per Sunday. Yes, rĩu ndukũ ici nĩ mabataraga kuonia atĩrĩrĩ, okorwo mwana ũcio nĩkĩo na nĩkĩo ũrona nowadays mwana technical nona ta rĩu kahinda gaka rĩngĩ marĩkia igerio mathiĩ holiday, ambia gũbundithia mwana tũmaũndũ tũu twa musical. Ndukũ ici it's a career like any other, ũrĩa rĩngĩ tũrokaga mawĩra kũrĩa tũthiaga obici. Reke ambi okorwo nĩ ũrona no eke maũndũ macio ma music rĩ, kota ngĩmũ direct, kota ngĩmũ support, tia kuga atĩ no nginya aingĩre ũrĩa wanenda gwĩka. Okorwo nĩ ũrona no atuĩke mechanic, tokorwo akahingũra garage njega mũno. Mũno. Namenya tucirĩngĩ rĩngĩ ũroraga wĩra ũkarigwo, ũroraga wĩra ũkaringithania rĩngĩ na mũndũ, no wĩra ũcio rĩ tatige kuona ta wĩone na njĩra nene. Ta rĩu ũngĩrora Kĩmiti witũ wa mũgambo wa mũrĩmi rĩ, look at him, he enjoys the farm, nĩ mũtangathi, but Ngai akamũtwara for some reason in a agricultural world. Ũngĩrora thaa ici ti agronomist wetĩkia mena mũcwe. Aya. Nĩwona rĩu Ithuĩ ũgathoma media, Ngai agagũikia deep end ya health, medical medicine. Like no tũhote kũ Twĩkĩrie ciana rĩrĩ kĩrĩa tũrona ta cingĩtuĩka rĩ, tũma support. Na maririkane onao no maige macukuru. Tũmaririkanie grade yaku rĩ fits everywhere. Yes, nĩ tũkuonithia ciana atĩrĩrĩ, atĩ rĩu we ndirĩ na nginya imani nawe gũthiĩ gwĩka kĩgerio. Oi. Ndirĩ na imani nawe tondũ ndĩrona ndwĩkaga atĩ. Oi ma. Na ndukũ ici in fact mwana rĩ, na nĩtũrerie mũthenya ũmwe rĩ, wambagie ku identify kana ge kanini, ũgakarora ge kanini kana gakako nĩ atĩa gakoragwo gagĩka, tondũ tuga meciria ma mwana tuga they are egocentric, marivuvaga handũ. Ũkarora mwana ũyũ wakwa rĩ, nĩ he mwana ũkora ena mĩaka 5 nĩambĩtie gũthondeka nginya TV nyũmba. Wakora TV nĩ arorete nĩkĩ mũndũ ũcio waragia hau thĩiniĩ rĩ. Aumĩte. So nĩ nyonete wabu wa mũturi harĩa TV-inĩ ĩno thĩiniĩ rĩ, nĩ ngwenda kũrora kana nĩ athiĩ athiaga kũ, gathiĩ kũrora kana arĩ o hau thĩiniĩ. Rĩu ĩ no tũ support mwana ũcio, ũkamenya atĩrĩrĩ, mwana ũcio nĩ arathiĩ ũndũ mechanical, koguo ingĩmũsupportera area-inĩ ĩyo rĩ, no akorwo ena kĩrĩa. No rĩu nĩwamenya rĩngĩ wonaga ũnini, nduonaga ũnene. Ta ona ũrĩa kĩhingũra gĩ Na akorwo nĩ mũnegeni ta Wambui akarekwo anegene. Ĩni. Hena maumĩrĩra. Ũkamenya haha ndĩna mũtangathi njorua. Ndakwĩra rĩu niĩ ona ngirĩte ũkorwo Lydia ambo ngamũrĩa ni hata nĩ njaririe hata sijaongea hata ona ndirĩ kũu, so but tũtiamenyaga ĩkaumĩrĩra haha rĩu. Ngwĩciria mami mamona njĩra sorry ma. Tondu my dad no ani supportaga no riu mami ona ki we. You know, discipline, she's a discipline. We tiga. Tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na tũrenda kwarĩria ciana aciari itũ mawoi tũmarute guoya the cycle, you know, nĩ njũrarigwo ciana na ũhoro wa ndagĩtarĩ nĩguo ta mako mũthenya to arthritis o mũthenya no ũbundithio nginya ũrĩa ũngĩkenaga gũtheka, you know, health is everything. Health is politics, health is business, health is agriculture, everything revolves around health. Koguo ĩ tũgũka gĩcunjĩ gĩa gatatũ no nayo twĩre woni waku ciana ici citũ nĩ ireka igeranio ũkwenda twĩke atĩa tũtigane na ministry ya gĩthomo twambe tũtigane na thirikari ya ngaike twambe tũrore sisi tutafanya nini nigetha warahisishiwe na kazi ya igeranio tũgũkorwo rĩu ndũgathiĩ haraya. Nĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa ceceni ya Inoro TV yambĩrĩirio na mĩaka-inĩ ĩno 10 kĩrĩa tũrerahĩra nĩ wendo mũnene ũrĩa ũtuonetie we mwĩroreri wa Inoro TV gũtigĩrĩra atĩ nĩ twatuĩka ceceni namba 1 kũrĩ rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Niĩ Wambui wa Macharia tũkoragwo tũgĩcemania tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkarika mohoro-inĩ na mũthenya wa Juma no tũkoragwo tũgĩthomithania makĩria cia ũrĩa tũngĩiga ndũgũ makĩria mĩciĩ-inĩ itũ na ũrĩa tũngĩtigĩrĩra atĩ mĩciĩ itũ nĩ yarũgama. Na rĩu Inoro TV irakũngũĩra mĩaka 10 tũrauga happy birthday Inoro TV. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Na Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 29 wa 10 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki General Manager kuma Miles Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Investments Limited rĩu nĩ makũreheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road ĩrekĩrwo rami na nĩ 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho-inĩ ũrũ kuma Athi Town na kwĩna thitima maĩ neighbors barabara nĩ all weather na nĩ gated community njirigĩre. Ũkĩgũra cash ũrenderio 690,000 na ũkĩgũra na installment nĩ 750,000 ũkaigĩrĩra 150,000 balance ũkaheo mĩeri 6. Nayo macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kana ũhũre thimũ namba 0768999333. Zuriland Investments Limited, Riolad Clean Titles. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Ni lazima tuanze kufikiria vizuri and we are going to parliament ili tuanzishe hazina mpya ambayo inaitwa National Infrastructure Fund. Kwa hivyo mimi nawaambia wabunge wajitayarishe, sisi kama serikali tumejitayarisha. President kwanĩrĩra gũthugundwo gwa kĩgĩna kĩa waki wa barabara. Igeranio cia arutwo a irathi cia grade ya 6 na ya 9 kwanjia. Nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna na moritũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mĩcara, ciana ikaingatwo thukuru, ciana ikahingana mathirĩ ma cukuru, tũkaremwo nĩ kũrĩha nyũmba iria tũikaraga. Lakini the only thing watu wanafanya ni kutuweka tu box. Aruti wĩra a posta kũiga mĩro thĩ taũni itiganĩte magĩtetia kwaga kũrĩhwo. Nĩ mĩaka 10 rĩu, mĩaka ya gĩthomo gĩa bata kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũthenya wa gatatũ mweri 29 wa 10 mwaka ũyũ, nyitanĩra na Wambui wa Mũturi mena ndagĩtarĩ Kĩmiri Karanja kuma thibitarĩ wa Santa Mo Specialized Surgical Hospital agĩtũtarĩria mũtaratara na bata wa mbica cia scan rĩrĩa mũtumia e mũritũ. Scan ndĩrĩ harm atĩ mwana nĩ egũthũka ekwo ultrasound, no ultrasound ndĩrĩ rays cia ta x-ray, koguo ndĩ affectaga mwana ona ĩngĩkwo day o mũthenya o mũthenya ndĩngĩthũkia mwana. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thibitarĩ wa Santa Mo Specialized Surgical Hospital. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ na tũgĩcokereria tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwarana nawe ona ciana citũ gũkorwo nĩ mũtwĩroragĩra. Thank you nginya Gen Z thikũ ici nĩ mũhotaga gũtwĩrorera, thank you mũno mũno makĩria. Na happy 10 years anniversary Inooro TV, we are celebrating 10 years. Tũrakũngũĩra mĩaka ĩyo nĩ Ngai gũtũkinyithia ngumo na ũgoci kwĩ Ngai our number 1. Aha, then tũgacoka ningĩ tũkaririkana wa director Dr. SK Macharia, wa mother Mrs. Gathoni Macharia. Ta rĩu hau tũraria haigeranio korwo chairman witũ ndaiguire dream yake rĩ na etĩkĩrio gũtuĩka rĩ, I mean tũngĩrĩkũ na ithuĩ maybe tingĩonete mawĩra ta maya. So koguo tũririkanie mwana atĩ kĩgeranio gĩaku to kĩgeranio gĩa kwandĩka karatathi-inĩ na kĩroto gĩaku no gĩteithĩrĩrie andũ aingĩ mũno. So nĩkĩo tũrenda kwaranĩria nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩmwehereria guoya, ona mũciari ũyũ atwĩre nĩ point ĩrĩkũ ĩngĩ ũrona ciana to nĩ mũratwĩrorera nini nĩũrona tunafanya tufanye vizuri. Haya, ona tũrĩa tũkuga tũtigane na thirikari rĩ marĩa ũrona wĩra tondũ kũrĩa kwaria ma maramenya in case of floods igeranio citigage gũcererwo citwarirwo thaa 6. Ndiĩ kana nĩ ũraigua complain icio? Yes, igeranio nĩ icereirwo nĩ maramenya rĩngĩ Tana River nĩ gũkorwo na nĩ gũkorwo na gathĩna, igeranio nĩ gĩcereirwo. Rĩu nĩ gũbatara gũkorwo na programu njega ĩraran kana ĩgakoragwo ĩkamenyekaga na gũthiaga ũũ nĩgetha ciana itikamiss igerio tondũ nĩ wabatara mwana eharĩirie kahinda kau gothe na agacoka akamiss kĩgerio nĩ ũndũ ũkoragwo wĩna ruo mũno tondũ mwana ũcio ndarĩ gĩthiĩ tugire nĩ process rĩa gũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ, na koguo nĩ hekũbatara harorwo wega mũno. Tika nĩ kwenda mũgũbatara mũrore kĩrĩa gĩothe kĩngĩbatarania tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩmenya atĩ ciana ici nĩ igĩka igerio matukũ maya. Nĩ wega mũgakoragwo na meharĩrĩria marĩa makinyanĩru na nĩgetha mwana wothe akaheagwo kanya ka gwĩka kĩgerio kĩu, na to kanya peke yake akoragwo na gugakorwo kwĩna maiganania. Arabu na rĩrĩ Maina, tũtikariganwo nĩ gũkũrĩ ciana ciĩna health conditions. Yes, imwe ciĩna wheelchair, nĩguo, imwe maybe nĩ inyuaga ndawa mũthenya na no areka kĩgeranio. Nĩguo. How do we handle? Nĩ gũbatara karĩrĩ nĩ gũbatara meharĩrĩria mega makinyanĩru ma kũmenya ciana icio nĩ part of this curriculum na nĩ marabatara gwĩka kĩgerio tondũ nĩ tũtige kũignore, nĩ tũhuona ta tũraignore atĩ hena mwana ũngĩkorwo he handũ hatangĩtuĩka accessible na maũndũ ta maya. Nĩ gũbatara gũkorwo rĩu igerio kũrĩa ciratwarwo okorwo nĩ Tana River, let us not have assumption atĩ mwana wothe atĩ maũndũ mothe nĩ makinyanĩru. Na niĩ no njũrie, ingĩũrio no njuge kĩgerio ũrĩa thirikari hena igerio ĩkamĩkaga sure mwana nĩ arakorwo na indo ciothe cia gwĩka kĩgerio. Niĩ ona no support rĩrĩ nguongerere, niĩ no nyende ũndũ ona kana tũrĩhĩrĩhagio excess ciana ikarugĩrwo thukuru hĩndĩ ya igeranio tondũ menye kwĩ mwana ũtanauma na kĩndũ mũciĩ. Kũrĩa he cukuru ciana ciothe cireka igerio, there is a system. Araugire mwana ndagapakĩrwo anything. Agathiĩ cukuru nĩo marĩmũheaga break, nĩo marĩmũheaga na akarĩa lunch. Tondũ ndarenda ciana ciĩ na anxiety. Ona nĩ ndĩ mwana ũcio ingĩkĩhĩtũka. Ndĩraugire that's a good system. Nĩ egũbatara cukuru nyingĩ cikobiga system. But they tondũ ona apart from recklessness ya aciari amwe rĩ, ũririkane kũrĩ kũndũ economically mataiganaine, so he kũndũ mwana matirĩ na breakfast na no arĩthi cukuru, so nginya majirani to ciana iria cireka nĩ wega. Ona nĩ ndona ciana iria ireka igeranio around me mahana atĩa, nĩ haingĩ support. Ĩni ũgakora nginya rĩngĩ nĩ kũraura, mwana ũcio rĩngĩ ndathiaga na mbathi, we wĩna matatũ, ndũteithĩrĩrie mwana ũcio akinye cukuru eke kĩgerio. Ũrakora kana karathiĩ gwĩka kĩgerio nĩ kaurĩirwo, na we wĩna matatũ no andũ ũrakua. Ona wĩ athii acio me hau rĩ, kahinda gaka tũnyitanĩrĩre rĩu. Mwana wothe ũkamĩka sure mwamũkora bara-inĩ rĩ, ũrathiĩ gwĩka kĩgerio, okorwo athiĩte na kũu nĩ athiĩ hau cukuru-inĩ aingĩre eke kĩgerio. Tũ support ciana ta society ithuothe, tũtige kuona ta tũrekereirie cukuru, tũrekereirie aciari marĩika. We rĩngĩ nĩ ũramenya neighbor waku ena mwana ũreka kĩgerio, na rĩngĩ maũndũ matiganaine, nĩ ũramenya rĩngĩ nginya breakfast nĩ thĩna. Maria merĩ ciringi 200 ndũngĩaga mũsupport mwana ũcio agathiĩ gwĩka kĩgerio, ndũkamenya kĩrĩa agatuĩka. Tokorwo nĩ ũgatuĩka president wa rũciũ, nĩ akarikana he mũndũ wasupportire one day. Nĩ gũbatara rĩu tũnyitanĩrĩre. Kahinda gaka tũreka igerio, ndonaga tene tũgĩthoma tũgĩkorirwo tũgĩthiĩ tua, tondũ rĩngĩ nĩ wakorwo kĩnyatha gĩaku kĩna nĩ gĩkĩrĩtwo kĩna maũndũ na gũkũ thutha, nĩ wakorwo ũgĩetha mwana ũrĩa kĩnyatha gĩake gĩ kĩega agakũhe ũgũthiĩ ũyũke tua Nairobi. Nairobi ndĩarĩ rĩu nĩwona rĩu maũndũ ta macio. Nginya uniform. Uniform, yes. Tondũ rĩngĩ he mwana ũtarĩ na burana, kahinda gaka kwĩna heho, na rĩngĩ mwana waku no ũmũteithĩrĩrie akĩigue nginya ũrugarĩ. Yeah, you mean ũhoro wa igeranio ina factors nyingĩ ũguo? Yes. We? Tondũ ũgũkora rĩngĩ mwana rĩ kũu araikara rĩ, gũkĩrĩ mwana rĩngĩ kũrĩa arathiĩ nĩ haraya, na rĩngĩ we wĩ hau na ndũngĩmũteithĩrĩria. Rĩngĩ wakora wahota gũtũngana na kana kena cati, ona ndĩrĩ na ibungo, ĩna ibungo ithatũ na haha kĩanda, gĩthũri kĩ nja, na we wĩna burana gwaku nyũmba, na no ũhe kana kau gekĩre burana gagĩthiĩ cukuru. Kahinda gaka kareka kĩgerio, ona ũgĩkĩra we kĩgerio ũkanjokeria rĩ, gatarakĩmũbatara tondũ nĩ gathiĩ grade ĩyo ĩngĩ gatikũmĩbatara. Rĩu koguo nĩ tũkũbatara tũnyitanĩrĩre mũno this time, na tũnyitĩrĩre ciana mũno. Mwana wothe, tondũ kahinda gaka cukuru nĩ hinge, mwana wothe ũrona ena uniform nĩ kuga ena kĩgerio areka. Na ciana iranyua ndawa arimũ ma take note. Yes. Nĩgetha kamenyo mathaa marĩa ĩkũheo break ya ndawa. Kĩgerio nĩ gĩtarĩrie wega mũno. Okorwo nĩwe mũciari, okorwo nĩwe mwarimũ, ndĩrona arimũ nĩ agerie kũingĩra cukuru-inĩ. Arimũ arĩa etĩkĩrie, nĩ ũramenya he mwana ũnyuaga ndawa mathaa fulani, kĩgerio nĩ kĩarĩka. Please take charge. Nĩgetha mwana ũcio ahote gwĩka kĩgerio kĩu kĩngĩ. Okorwo we nĩwe ũraruga kana nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũheana maĩ mahiũ, nĩ he mũndũ wothe wĩna any responsibility kahinda gaka ka igerio. Please, tũrakũhoya twĩ ta bũrũri rĩu nĩ hĩndĩ ũgũbatara tũnyitĩrĩre ithuothe. Nĩwe ũraruga ĩ, geria gũtũhe irio iria njega mũno itangĩthũkĩra ciana citũ, itikarũrume nda ciĩka kĩgerio, nĩgetha ciana cihĩtũke, na nĩgetha ciana cituĩke kĩrĩa twanenda. Mũndũ wothe wĩna any responsibility, ona we onokorwo nĩ igerio ũrarora, ũngĩona kana nĩ kagĩa na anxiety mũno rĩ, breathing technique kere ũkĩra breathing. No nako tũkaririkanie gũthoma. Yes. Nĩ gegũbatara gaka revise, tondũ he twana tũra rĩu ningĩ natuo tũgĩetereire kĩgerio no gatirathoma. No gũthoma. Karauga niliombewa Sunday. You know, prayers no njega na mahoya no mega, but we need to do your part, eh? No wega, no wega kũmahoera na gũtũma mentor cukuru. Assurance, yes. No rĩu nĩ kahinda rĩu karĩa gakinya. Nĩ ũhoeirwo, no nawe ona tũgĩkũhoyagĩra rĩ, mabuku kana nĩ tokorwo ndũrĩ wahũmbũria he page ũtarĩ wahũmbũria mabuku maku mothe. Page ĩrĩa njerũ mũno ĩtarĩ yahutio na gĩko. Tokorwo hingũragia ĩrĩa ĩna mbica. Tokorwo he handũ ũtarĩ wathoma. No gaka ti kahinda ga kũmaka. Just calm down, cool down right now. Nĩ hĩndĩ ya igerio, nĩ ũthomete. Ndera mundu ni athomete miaka iyo athomete. Ni atara uria wi form 4. Kuma hindi ria njiririe kindergarten. Nginya haria ari thaa ici. This is the time you need to cool down. Waingira kirathi-inĩ kĩu, waingira kirathi-inĩ kĩu ũrekĩra kĩgerio. Breathe in, breathe out, relax. Karatathi gũtuĩka nĩ kacenjia karagũkĩra iria ũmenyerete cia ho itikuga atĩ nĩ ũndũ different. Karatathi kau wanengerwo rĩ, ũndũ wa mbere ona wĩragwo nĩ wandĩke rĩtwa rĩaku. Tiga kwambia kũhumbũria wambie kuona icio na hatirĩ kĩndũ ingĩmenya, tamba wandĩke rĩtwa rĩaku. Ndũgakĩnene nginya karatathi gatakĩrĩ rĩtwa. Andĩka index number yaku. Macio nĩ maũndũ marĩa basic. Ta make sure wĩna indo ciaku ciothe cia gwĩka kĩgerio. Nĩ mũthenya wa mathabu, do you have the geometry set? Nĩkĩ kĩngĩ ũrabatara? Ningĩ ndũgagĩkorwo na anxiety nginya ũriganĩirwo nginya nĩ maũndũ marĩa ũrabatara. Ta pack indo ciaku wega. This is the time that you need to sleep early. Geometry set nĩ twamĩhũthĩrire. Niĩ anga ndiamenyire harĩa ĩrahũthĩrwo. Protector ũgĩthima I know, 90 degrees. Yes. Na kĩrĩa, na compass, na divider na compass ũgĩcora kĩrĩa ango. Oh, imagai. Aturutite kunene. Tutikanariganĩrwo. Nĩguo. Kũriganĩrwo nĩ ũgwati, ngũndũ gĩkonyora twĩrire. Kũriganĩrwo nĩ mehia. Harĩa Mwathani akũrutĩte. Mwathani atũrutĩte kũraya. Na harĩa tũrathiĩ nĩkuo kũraya makĩria. Do you still think ihinda-inĩ maya mareka igeranio rĩ, nĩ late mũno mentors mangĩthiĩ kũmakora? Tuge he mũini mendete, he mũmerekia mendete, mũtangathi, he you know, a journalist, a media personality, he ndagĩtarĩ mendete, he mwarimũ mendete. Is it too late kana nĩ tũkũmathumbũra meciria? Thaa ici marĩkia rĩ, tondũ ta rĩu Minister of Education nĩ ĩkĩgirĩtie thaa ici, nĩ ĩgirĩtie nginya thaa ici gũgĩthio macukuru nginya makĩrĩkia igerio. Aya, nĩ ĩkũmahe duties. Nĩ marabatara gũkorwo mena tũmaũndũ mareka na tũ duties maragĩka. No rĩu kĩrĩa mangĩka rĩ, kĩrĩa marabatarania thaa ici rĩ, ndĩrauga this is not the end. Kĩgerio ti kuga nĩkĩo mũthia. Na in fact system ĩno yarĩka, igerio ici ciarĩka rĩ, ciana ici nĩcio tũrabatarania rĩu gũcigaidi makĩria. Na thaa ici no tũgũtũma mwana mahuti ma ng'ombe ena kĩgeranio? Rĩu ningĩ tũtigagĩtue rĩu mwana rĩu ningĩ tondũ nĩ ena kĩgerio gũtirĩ ũndũ egwĩka. Aca, nĩ tũma relieve duties, woni wakwa thu. No rĩu he mwana rĩrĩ, he mwana ũngĩ relieve duties, ũkore rĩu nĩ kaba ũngĩmũheire a duty. He ũkore kĩmwana nĩ wakĩgiria, ũkore ningĩ gĩgĩthaka mũbira. Onokorwo mwana nĩ wakĩgerio gwĩka, nĩ wa relieve duties imwe rĩ, take responsibility. Kũmatwara out, kũmwagũrĩra kĩndũ endete, tũirio mendete. Thaa ici nĩ mekwenda gwĩkwo ũguo, no rĩu nĩ hĩndĩ, no ti hĩndĩ ĩrĩa ũramenyera kĩgerio rũciũ. Tondũ no ũkĩmũhe, ũkĩmũtware out ũmũthĩ mũno arĩe cukari mũingĩ mũno, akĩrokera kĩgerio rũciũ rĩ, nda nĩ ĩrehire thĩna. This is the time tugaga routine ĩrĩa amenyerete, the routine that he is used to. Ti hĩndĩ ya kwambia kũmũhe kĩndũ atamenyerete, tondũ ũmenye twĩna ena anxiety cingĩ ciroka nĩ ũndũ wa igerio. Routine ĩrĩa amenyerete rĩ, nĩyo arabatarania. Ti hĩndĩ ya kũmwĩra rĩu kuma ũmũthĩ, tondũ nĩ ũreka igerio, ndĩrenda ũrĩage ngwacĩ o kĩroko, na ndarĩ arĩa ngwacĩ. Amenyerete, okorwo amenyerete kũrĩa ngima rĩ, karutini kau no kega, nĩgetha ndagakĩgĩe na mathĩna mangĩ. Motivation. How can we motivate them? No rĩu thaa ici rĩ, nĩ ũgũbatara ũgakĩmũrora, okorwo nĩ ũkĩmwĩra warĩkia rĩ, thaa ici nĩ hĩndĩ ĩyo wambagia kũheana promise. Warĩkia rĩ, maũndũ maya ũrenda nĩ tũgameka. Na warĩkia rĩ, nĩ wendaga gũthiĩ kuona nyamũ, nĩ ngagũtwara ũkone nyamũ. Tondũ thaa ici ciana itiendaga rĩngĩ kũ-engage maũndũ-inĩ maingĩ very new, tondũ meciria mao mambagĩrĩria rĩu nĩ kũingĩra maũndũ-inĩ macio, makauma in the exam. Tuo no wamũtwara, no wamwĩra ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ Naivasha tondũ ena igerio. Rĩu wa divert meciria make, magĩthiĩ gũikarĩra kĩgerio areciria ũrĩa aronire Naivasha, aronaga ararĩ iria-inĩ Naivasha. Koguo nĩ arabatara routine ĩrĩa amenyerete rĩ, ũkamwĩra ĩhĩ ingĩra, mborore mabuku, maũndũ maya warĩkia rĩ, these are the promises, they are there. Nĩgetha tũkamũcenjie mũno, aikare in the mood of atmosphere ya igerio, ĩgakorwo nĩ ĩra revolve. Tũtikamũrute, twamũtwara rĩngĩ rĩngĩ nĩ ũmũtwarire gĩcagi akakuma na andũ. Nĩ athĩire arĩa mũtura. Hakiri ciake nĩ ciũrire, agĩũka gũkũ. Ndati njega. Ndati njega, rĩu agĩthiĩ kĩgerio mandĩ. Ũrahe andũ arĩa maramũrora kĩgerio tondũ maracio nĩ igerio raia kahinda ga kũhinda magĩcera nake. Rĩu koguo Nĩ amenye kaũndũ karĩa amenyerete rĩ, reke akarute thaa ici. Maũndũ marĩa amenyerete, nĩ amenyerete kwĩhũragĩra nguo, tiga kũmũ introduce lot of new diets this time. Nĩ amenyerete ngima na thũkũma, tiga kũmwambĩrĩria rĩu kũmwĩra nĩ kũmũcenjeria diet mũno. Okorwo no ngima ĩyo rĩ, mĩongerere kanyamũ kangĩ. No kaingĩ ciugo cia kũmwacua, ciugo cia kũmuonithia nĩ egwĩka wega, ciugo cia kũmuonithia atĩ ndekũgwa, nĩcio cirabatarania mũno. Assurance. Yes, every Na time kũmũ-encourage. Kamwacua, ũkamwĩra ndĩramenya nĩ wathiĩ na ndĩramenya kĩgerio kĩa ũmũthĩ nĩ ũrahĩtũka. Okay, so tukuya ndagĩka ĩmwe twatigia, tũmere number one, arĩa mareka kĩa junior secondary Nĩguo. na aya angĩ mareka Hena junior KPSEA, nĩ kĩa maraingĩra junior secondary grade 7. Hena KJSEA, maraingĩra rĩu grade 10 next year, me grade 9. Na rĩu hena KCSE. Rĩu acio othe nĩ maraika Othe kuma kũrĩ Royal Media Services na Inoro TV tugi celebrate 10 years, and also kuma kũrĩ tabarĩra ya ndagĩtarĩ na kuma kũrĩ nĩ Wambui wa Mũturia. Wish you all the best na ciana ciothe, tũtegũcagũrania nginya ũ nginya ũ nginya ũ. At least reke tũrore haitũ. Ndiũĩ kana wĩna ciana ũrenda kũ wish. Niĩ ona ndĩna ciana, ona ndĩna ciana igĩrĩ ciakwa cireka ona nĩ igerio. Mareka KPSEA. Nĩ nyambe wish ciana ciothe cia Roysambu Primary nĩ mareka igerio. My son nĩ etagwo Collins na Kari, na ciana cia grade 6 yellow cia teacher Irene Mutua, na ciana ciothe cireka igerio kũndũ guothe. Rĩu Ndĩma wish success na nĩ mũkũhĩtũka na nĩ mũhĩtũkĩte. Niĩ tondũ ndĩramenya ũrĩa ndĩna andũ aingĩ mandorete igũrũ, ndawicĩra andũ amwe ndige aya nĩ thĩna, ndawicĩra aya ndige aya nĩ thĩna, but also nĩngwenda kwicirwo ka aunty CJ kana nyina agatua success, and also Gabina Karis Kikuyu Primary, Shiro nĩ kairĩtu njikaraga nako, and also kairĩtu gĩtagwo Jennifer kanitha Redeemed Highlands, and also no mso wa mama mso, nĩ ciana nyingĩ njũĩ, koguo ndingĩenda gũkorwo atĩ icio nĩcio nguoya imwe ndige imwe. Koguo ciana ciothe, the whole Kenya, cukuru ciothe, ona iria cianeka u tũtarĩ twamawicĩra, we wish you all the best. Kamũira nĩ ithuĩ tũgĩkinye hau, maybe in 2 years to come, nĩnjona ithuĩ twĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa igeranio. So God bless you, God do you well, and we wish you success as we celebrate 10 years Inooro TV and also tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ. God bless you, bye bye.